Muthenya ti ungi uri uretereirwo na guthethukirwo na njira nene. Muthi wa kwihitithio kwa endwa eri thiini wa kihiko ona thengia ya wathe wao wa kwaga kuigua kana kwaria. Ni gikeno gitangitaririka muingi naguo ugikinyia kwa wiingi gwikira wira aya eri makiohithanio igongona riria riambiriirio narua na mituki thutha wao gwikinyia kanitha-ini. Pigia makofi wa pishangwe na vigelegele kwao. Kwaga kuigua kana kwaria kwa endwa aya gutinahinga mutaratara wa igongona kuona kuma na mundu wa gutaura na njira ya ciiko. And I promise to be faithful and to continue loving you forever. Thutha wa igongona kurikirira nitwaranirie nao kuria matariirie gikeno kigie muthenya uyu. Turaigua tukenete muno ni tondu muthi ni muthenya wa uhiki witu turacokeria Ngai ngatho kinya ni gutuhe muthenya muthaka uguo tukenete muno alafu ni Ngai kuhe muthuri ngenete muno to nginya ati korwo ni deaf kana ni hearing Ngai aturathimaga undu umwe na augite muthenya witu ni ugukinya ni ukinyite umuthi na nikio ndingenete muno I'm very serious ngicokeria Ngai ngatho. Karaja wa Kamau ni mutungatiri wa endwa aya na ni aratariria ciigi kihiko giki guthie kuracia na twathie kuracia riu kiria ndathiaga nakio ni ndakuaga translators nigetha twathie magahota gukorwo makitaririo ria turauga magahota gukorwo makimenya ria kurathie na mbere. Aciari a endwa aya eri ni monanitie gikeno kinene kigie gukinyanira kwa muthenya uyu. Ndiracokeria Ngai ngatho tondu Ngai hau atukinyetie ni mahoya matumite tukinye hau. Langu ni kumshukuru Mungu manake Mario ni leo ameanza kujenga familia yake na nataendelea kuwaombea. Thabari ya kubanga kihiko giki ndikoretwo iri huthu ona gutuika kuhitukira uteithio wa aria mari ahakuhi muno nao maundu mothe ni marikirire o wega. Twamatuma kuria Sheria House gutiri mundu wakoragwo kuu akwaria nao uguo riu ukimatuma kundu ta kuu no nginya matume na translator aria matu sign language turaragia through interpreter togo ranyo na ngiaria na moko tukaranaria tuga communicate tukamera uria pita marauga na opita makaigua uria aya maramera through uteithio wa interpreter. Hatari gaja kurepita na Marion gikino kiambiriria kia muturire na kuona ni mahotete kuruga ngerwa nyingi mangigakinya muthi wa kihiko kiao magetikia ati gutire kingi gikamatigithukania otiga gikuo. Hadwini Hakameme TV kuma Nderi, County ya Kiambu. Chitagwo Ngina wa Wadirwa.